tugutuma pole shito kuri family ciari othe mahutitio ni mutino ucio. Tugathina berani ati President Uhuru Kenyatta augite ndangirira kungeithania na mutongoria wa Azimio Raila Odinga tondu bata wake wari kurehe thayu bururi-ini. President augite akinyite hakuna ta bururi ugutharara thutha wa githurano kia mwaka wa 2017 na thutha wa ngeithi icio nio mambiriirie kugia na njatũkano na munini wake William Ruto. Karo Kinyugo Maura ari na ripoti ino. Thigirainĩ wa iregi nĩkuo President Uhuru Kenyatta gũtabanĩtie gĩikaro na atongoria ndini kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kũrĩa mahoeire bũrũri mweri ũmwe mbere ya gĩthurano kĩnene gũtabanio. President augite angĩkorwo harĩ itua rĩagĩrĩru atuire nĩ rĩa kũgeithania ngeithi cia thayũ na mũtongoria wa ODM Raila Odinga thutha wake kuona ta bũrũri ũgũtharara thutha wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2017. Ngendo igĩte niĩ kaba gĩikare nyinũke Icaweri nĩ ma tondũ rĩrĩ niĩ nĩ hakinyaga handũ ngaiga atĩrĩ he igĩte ici tũikaragĩra itirĩ bata ũtirĩ kĩndũ kĩ bata ta muoyo na nĩ ũndũ wa kũhorera onao nĩ monire ũyũ nake nĩkĩ na mayũka makiuga nĩ tũkĩarania ngĩmera niĩ rĩ thĩna wakwa ũkĩrĩ ha tũtiaranĩrie no nĩ kũrĩ amwe twarĩ nao matendaga twaranĩrie bagĩe mũramaharĩria ngaiga atĩrĩrĩ tondũ matiragethama rĩ na andũ no marakua rĩ mwiga tũtikaranĩrie rĩ mwiga atĩa tũcore mbara niĩ ngĩmwĩra hau niĩ hau ndirĩ hau niĩ nĩ ngwaranĩria na agĩkorwo kwaranĩria nĩguo gũkũrehe thayũ rĩ kaba kwaranĩria ĩ handũ ha gũita thaka angĩmwĩra gĩkorwo ndaria ũru ciaku njohera nake akiona ũguo nĩ twaranĩrie no nĩ tũgĩcire maũndũ mabũrũ. Itua rĩrĩ nĩrĩo President etĩte kĩambĩrĩria kĩa njatũkano gatagatĩ gake na mũnini wake William Ruto. Ĩkĩmera niĩ hau nĩ twakĩhĩtania tondũ rĩrĩ niĩ bata wakwa nĩ ndigĩrĩre bũrũri ũyũ wĩ kĩndũ kĩrĩkũ wĩ kĩndũ kĩmwe angĩmera ũkahi tũrutithania wĩra nao magĩthiĩ magĩtua rĩu wĩra wao na ndĩmathaithĩte kinya ngamathaitha kinaganaga ngĩmoragia siasa no ĩrĩ ũkahi tũrute wĩra magĩtua aca wĩra wao rĩu nĩ gũtuĩka marĩtũ gĩkoragwo matũũra na makanitha-inĩ makĩmũheaga ũru wa Uhuru wa Kenyatta. President augite bata wake nĩ bũrũri gũtũũria ũrũmwe na thayũ. Kumagia mwaka ũcio ndĩmũrie rĩ tondũ njĩragwo nĩ ndakĩhĩtirie nĩguo mwĩragwo mũgĩthiũrũrũka na kũu atĩ nĩ ndendirie kĩrĩ njĩra kana he handũ mũrĩ mwaigua mbara iria ciatũraga kũu kana ũkaigua hau na hathiĩ na mũnjaruo nĩ ahũra nĩ kũrĩ handũ mũiguĩte nĩ kwagĩire thayũ kĩnjerei mahĩtia makwa nĩ marĩkũ ũguo ndĩkĩragwo macio magĩtuĩkaga atĩ nĩmo matũmaga mũhũre makobi nĩguo ona mũngĩahũrire ingĩgire ĩ mwena ũyũ ũngĩ ndũkĩringe rĩngĩ angĩkorwo kĩu nĩkĩo kĩragũkenia rĩ. Igongona-inĩ rĩrĩ Akenya nĩ morĩtio gũthingata thayũ na ũrũmwe rĩrĩ matukũ ma gwĩkĩra thirikari njerũ ũtongoria-inĩ marathiĩ makuhĩrĩirie. Ngĩribotera Inooro TV ngetwo Karo Kinyugo Maura. Mutongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga nĩ ateanĩirie mũhuhu wa atĩ aya kwĩyeheria kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩthurano kĩnene. Commission ya IEBC agakũhũthĩra register ya aikia a kura ĩrĩa ĩrĩ mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu ya KIMS hamwe na register ya ibuku. Akiuga mũingĩ matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Kakamega arĩ hamwe na mũtirithia wake Martha Wangari wa Karua. Odinga augĩte arĩ na ma nĩ akaiyũkia gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana gĩa kura ciothe cia ithũĩro rĩa bũrũri. Matũũra-inĩ ma Likuyani, Lugari, Malava gatagatĩ ka mangĩ kaunti-inĩ ya Kakamega nĩkuo mũtongoria wa Azimio Raila Odinga na mbũtũ yake matuĩkanĩtie mĩhang'o-inĩ ya kũmatha kura. Ũmwe wa maũndũ marĩa meyumĩrĩtie hĩndĩ ya kambĩini ici nĩ meharĩrĩria ma commission ya IEBC gũtabania gĩthurano kĩnene. Odinga akoretwo agĩtĩtĩrithia atĩ we arenda IEBC ĩhũthĩre register ya mĩtambo ya kĩrĩu hamwe na ĩrĩa ya ibuku rĩrĩ naguo mwaho wa Kenya Kwanza
ugete ni uiganaire na register ya mitambo ya kiriu tu ya KIMS. Odinga augete uria gugathie ari nama ni akahotana. Tutashinda na zaidi ya 70%, more than 70%. Wengine walikuwa wanasema porojo kule, Raila amesema atasusia, ati boycott. Na boycott nini? Hakuna kuboycott. Na boycott sisi tunashinda. Tunashinda. Hakuna ya boycotting. Tutawashinda kwa mbali sana. Odinga athite na mbere na kuga wona thirikari yake yaiyukio hotani tariki 9 mweri turorete, wira wake wa mbere ugakorwo ari gwethera bururi kihonia kia mauru maria makoretwo maugumeire kuma hindi ya wiyathi. Riri nake mutirithia wake Martha Karua augite atuire itua ria kunyitana na Odinga kumana na ugima wake utetini. Tumesema adui wetu kama Wakenya ni wanne: ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Ufisadi. Sasa ukombozi wa pili tukawa na mzee amekomaa ambaye Raila alionyesha Wakenya akasema Kibaki tosha. Tukaongozwa na mzee amekomaa, na mnajua vile uchumi ulikuwa mbaya. Hii ni ukombozi wa tatu wa kiuchumi. Unahitaji mzee amekomaa. Na mimi nasema na watu wote wamesema Raila tosha. Raila tosha. Kuringana na commission ya IEBC, kaunti ya Kakamega iri na aikia ya kura makiria 844 na nicio mwaho wa Azimio urehoka ukahuria mwena wao mweri turorete. Bei ya mbolea tunarudisha chini kutoka 6,000 hadi 2,000. Sawa. Viwanda mmelia hapa hii Mumias. Tuona kama Mumias moshi inatoka hapo mwaka hii. Kenya iko na shida nyingi sana. Inahitaji kiongozi amekomaa. Inahitaji mzee wa kazi. Yule atatusaidia. Kwanza tuungane sote kama Wakenya, na ndio jina yetu ni Azimio la Umoja. Tunaleta mpango inaitwa Social Protection Program. Kama vile inafanyika katika nchi zingine. Watapata msaada kutoka kwa serikali ya shilingi 6,000 kila mwezi. Itigarite thiku 30 tu githurano kinene gitafanio. Maya ni mahinda ma muthia mateti a ikiro ngurani gwikira ngia ciao cia kurikiriria kambeini mbere ya muingi utuite matu ma muthia tariki 9 mweri turorete. Ngiribotera Inooro TV, Jitago Muriuki wa Mushoki. Munini wa President William Ruto ni oretie mutongoria wa ODM Raila Odinga kweyeheria gihitano kia o President aikoro ndari na mwihoko wa te commission ya githurano bururi-ini ni gatabania ithurano ciama na kihoto. Ruto aritie ari itura-ini ria Gilgil kumwegwa kuria agereire akimatha kura kaunti-ini ya Nakuru. Anigiga wa Nyamo ena ripoti ino. Icera ria munini wa President William Ruto kaunti-ini ya Naikuru riambiriirie na gicigo kia Ngata kuria acemanirie na atongoria a dini kuma kaunti ya Naikuru magicirira njira cia kugacirithia thayu hindi ya githurano. Simumesikia hata saa hizi ameanza kupinga matokeo ya uchaguzi. Simumesikia jana anasema anataka kuboycott uchaguzi. Aliboycott uchaguzi 2017, tulichaguana hatukuchaguana. Hakuna mtu amekulazimisha usimame. Hata ukijiondoa uchaguzi itaendelea mbele na Wakenya wataamua. Mtachagua sisi kwa sababu ya sera zetu, sera za uchumi, sera za kubadilisha maisha ya mwananchi wa kawaida, lakini sio vitisho ya kusema Chebukati, sijui Wetangula. Thutha wa gucemania na atongoria ya Ruto atambitie kambeini cia kuhurira ngwataniro ya Kenya Kwanza ndefe matura-ini ma Naikuru tauni, Baruku na Girigiri kuria okireire mung'ethaniri wake Raila Odinga kumana na mateta make makonie register ya aikia kura. Tutafanya uchaguzi ya amani. Hamuwezi kupiganisha Wakenya tena. Atongoria aria maranyita mbaru Ruto makigathiriria kioneki kia muungano uyu na kuria muingi gukamathura kumana na mibango iria marire gugakinyaniria ya uthii wa na mbere mangigathurwo. Tuwaletee watu maji hapa, sawa sawa.
pamoja na barabara na pesa ya Hustlers Fund ili watu wangu wa biashara kama wa bodaboda. Wakenya wamegundua ile amani walikuwa natafuta ni amani. Wakiongeza bei ya unga wasipigiwe kelele. Mutakubali kura zote tuweke kwa UDA. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza itirihĩte icera rĩa kaunti ya Naikuru mwena wa Naivasha matũra-inĩ ma Kĩhoto na Maraigũcu kũrĩa morĩtie aikari gũgathura Ruto gĩturwa-inĩ kĩa O-President. Kĩribotera Inooro TV njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Kanjo ya magavana bũrũri-inĩ ĩtongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Martin Wambora moretie rũhonge rwa kĩgĩna rũrekererie ciringi birioni 29 iria ciagĩrĩirwo kũneo thirikari cia matũra. Maugĩte mĩhang'o ya thirikari cia kaunti nĩ yambĩrĩirie gũtharara amu aruti a wĩra na andũ arĩa marutĩire thirikari ici mawĩra ti arĩhe rĩrĩ matigarĩtie thikũ 30 maume wabici-inĩ. Marĩtie mũcemanio-inĩ wao wa ũmũthĩ na wa kanjo ya magavana rĩrĩ 22 ao marorete kũrĩkia matĩna merĩ ma ũtongoria wa thirikari cia kaunti. Jega wa Boi nĩwe na riboti ĩno makĩria. Nĩ igongona rĩa kugĩra ũhoro gavana 22 arĩa mararĩkia itĩna rĩao rĩa kerĩ ũtongoria-inĩ wa thirikari cia kaunti. Rĩkĩharĩrĩrio nĩ kanjo ya magavana bũrũri-inĩ ĩtongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Martin Wambora kũrĩa morĩtie rũhonge rwa kĩgĩna bũrũri-inĩ rwĩtĩkĩre kũrekereria ciringi birioni 29 na milioni 600 kũrĩ kaunti iria magĩrĩirwo kũnengerwo mweri wa 6. Last year it was wonderful, and also this year is not bad. The allocation to the counties is only 1 month remaining. That's why we have written to the president. Otherwise, the cooperation has been better. There is no doubt about it. Maugĩte mbeca icio ingĩrega kũrekererio kũrĩ kaunti mauma wathani-inĩ mĩhang'o ya kaunti ciothe 47 nĩ gũtharara amu aruti a wĩra ti arĩhe mĩcara oro ũndũ ũmwe na arĩa maheagwo kandarathi itiganĩte cia thirikari. All county governments are in arrears of pending bills and we are unable to pay county staff their salaries, pay suppliers or offer essential services to citizens. O nĩ mamũrĩkĩte ũrĩa kaunti ikoretwo igĩka honge-inĩ itiganĩte rungu rwa ũtongoria wa thirikari cia matũra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ arĩ rũmwe rwa iria ciarĩrĩirio. Wambora akiuga kaunti nĩ ciongereirwo kĩgĩna kĩa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kuma birioni 2.6 mwaka wa 2020 nginyagia birioni 3.9 mwaka ũyũ, makiuga nĩ ũndũ ũmwe wateithĩrĩirie thirikari cia kaunti kũng'ethanĩra na COVID-19. Rũhonge rwa ũrĩmi nĩ rũkũrĩte na gĩcunjĩ kĩa 5.1 harĩ igana ona gũtuĩka nĩ rũtirũkĩte na gĩcunjĩ gĩa 4.1 harĩ igana gũkĩringithanio na mĩaka mĩhĩtũku. Magetha ma mbembe magĩtirũka kuma mĩhuko milioni 42.1 mwaka wa 2020 o nginyagia mĩhuko milioni 36.7 mwaka mũhĩtũku. Ũkunderu wa imera cia mbura arĩ mamwe ma marĩa maugĩte macũngĩrĩirie ũndũ ũcio. The volume of sugar cane deliveries to factories increased from 6.8 million tons in 2020 to 7.8 million tons. 3. During the review period, the volume of marketed milk increased by 26.6%. O gavana arĩa meitĩna rĩao rĩa kerĩ na rĩa mũthia nĩ matugĩtwo nĩ gũkorwo nĩo mambĩkire mũthingi ũtongoria wa thirikari cia matũra kuma mweri wa gatatũ mwaka wa 2013 rĩrĩ matigarĩtie thikũ 31 maume wabici. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga wa Boi. Mwariki mũkaru ministry-inĩ ya mĩgũnda Nicholas Mũragũri augĩte thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũiyũkia mĩgũnda na kũmĩcokia kũrĩ mũingĩ, akĩũria arĩa marekwĩrwo kũhahama mĩgũnda ya mũingĩ mamĩcokie kũrĩ thirikari. Matanakorererwo Mũragũri arĩtie hĩndĩ ya kũheana taitũ kũrĩ andũ arĩa maikaraga icagi-inĩ cia Gĩkoroni kaunti-inĩ ya Nyandarua. Makiria ma andũ 4,000 arĩa maikaraga icagi-inĩ cia Gĩkoroni kaunti-inĩ ya Nyandarua makoretwo metereire na mĩto mĩnene ihinda rĩa kwamũkĩra taitũ cia mĩgũnda, no rĩu mwĩhoko wao nĩ ũkinyanĩire. Mĩaka ĩrĩa tũikarĩte thĩinĩ wa Huruma kuma rĩrĩa twaheirwo ploti ici twaikũrũka kũrĩa kwarĩ kũru mũno, tũtiahotaga gwaka na tũtiahotire gwaka. Mĩaka ĩrĩa twakĩte twakaga na guoya tondũ twahetwo oro ũguo
Nitukoretwo twetereire ihinda iraihu muno uhoro ucio wa kuheo taitu nigetha kuria twakite tukorwo twina thayo wa tene gwitu na riu Ngai ni atwikite wega kugerera thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Mihango ya kuheana taito ici itafanĩirio taũni-inĩ ya Olkalau ĩgĩterebwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mĩgũnda Ndagĩtarĩ Nicholas Mũragũri na Governor Francis Kimemia makĩũria aikari acio rĩu matigaikare na wagagu amu rĩu marĩ na kwao. Kuna ile mambo ya colonial villages. Rais alisema na kaamuru colonial villages Nyandarua, Nyeri, Kirinyaga na Meru kabla tamu yake ishe ya pili lazima kila mtu apate title yake. Ndio miona nimekuja kuhakikisha kwamba hiyo promise ya rais tutafikisha leo. Zaishito sio the 28 nisigo kwa sikeheo title deeds ile itigarete title nisi kurutwo na ni JPS ne confirm issue itigarete makiria magirigere na maratugwe mama wa jasho the nigo ko agecirekia beatulege durano nera mundu wothe kwa new village akwena na title yake. Makiaria hindi ya mihango iyo Mũragũri hamwe na Governor Kimemia meranĩire atĩ thirikari nĩ ĩhotorete kũiyũkia mĩgũnda ya mũingĩ ĩrĩa ĩgwatirwo nĩ andũ kĩũmbe mũgarũ wa watho na makongerera atĩ mihango ĩno rĩu ĩ mũtaratara-inĩ. Wale ambao walinyakua mali ya wananchi public land lazima watarudisha kama shamba, kwa sababu public utility land ilikuwa imewekwa kando kuhakikisha kwamba tukitaka shule, tukitaka hospitali, maofisi, police station, kuna shamba ambayo iko tayari tufanye hizo program, sivyo? Kwa hivyo we are going to cancel all illegal acquired parcels land throughout Nyandarua as we are doing the rest of the country. Na Nairobi tumeanza hiyo program, tunafanya kwa karibu na National Land Commission kuhakikisha kwamba tumelinda mashamba ya serikali. Kuna wale ambao wameiba road za umma 135 hizo ningependa na zingine mingi dams nini pia zimeibiwa huku, tusaidie kurepossess hizo property za wananchi. Wale ambao wameiba mali ya umma mrudishe hiyo mali ya umma, iwe ni huko Katimu ama ni Ndaragwa dams zimeenda hapa Olkalau town. Hata ofisi yangu mali inakaa, nilikuwa naambia PS ofisi yangu iko kwa shamba ya kuna mtu hapo na title ya hiyo mashamba. Kwa hivyo tukiungana na National Land Commission na PS na EACC tutarudisha hizo mashamba zote kwa umma. Ngiribotera Inooro TV kuma Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Na tukoba kuhumuka tugathiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria na tũgĩcokereria. Uria wari Prime Minister wa Japan Shinzo Abe ni oragĩtwo. Malindi Precious Gardens thogora ni ciringi 120 hamwe na marĩhi ma title deeds. Ũhoro makĩria tahũrĩra 0718004455 kana ũcere wabici Ruiru Town BD House gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. We are not here to take people's husbands. We are just here to make you guys comfortable, good, happy. If you don't want your husband to come here, wash his feet when he comes home, give him a massage when he comes home, and look pretty. Otherwise, he'll come here and we'll serve him, we'll pamper him, we'll groom him up. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Maiharuruka-inĩ cia Aberdares, ngurumo-inĩ cia njũĩ citũ, itua nũru cia macani, kahũa, iria na mangĩ mega, nĩ gũithĩrania rĩu na waithĩra mũithĩrania. Barothi wa ũrĩmi, mũteteri wa mũrĩmi na mũrũĩrĩri wa ihoto ciaku. Tuithĩranie cia ũrĩmi, biacara, akũrũ, athuri, atumia, mbeũ njĩthĩ, ona twana twitũ. Iratathi-inĩ arĩ harĩa mũhuro na gakuo gatune ta nyanya, rĩtwa rĩrĩ Evelyn Waithĩra Mũithĩrania, Woman Rep, Murang'a County. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo,
Ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. Na fragrance nayo. Wacha tu. Why pay more? Nunua nice and lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Ederia kwari na mathina maingi muno megie insecurity gwakahe itura riritu atongoria othe a Nyandarua twamakaira mundu watwetikire no umwe tu o Senator Mwangi wa Githiomi. Njitagwo Gaciko wa Muhu Senate othe kamiti ya Senate ni twamakaire na magituigua matongoretio ni Mwangi wa Githiomi. Magithiomi aingira eta Senate ni ngenete tondu ndirona uria ciagi iria ingi heanitwo na ni njui ni atindikite ona giki gitu mitukuona title deed. Njitagwo Samiang ngwenda gucokeria Senator wa Nyandarua ngatho Githiomi Mwangi niwe uthomithitie from form 1 to form 4 tondu aciari akwa matiari na uhoti. Nyandarua county othe turathura Senator Mwangi Githiomi Paul Mwangi Githiomi utheri wa Nyandarua. How do you keep your toilet clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Muriega aikari a Kiambu ni ngwenda kumucokeria ngatho ni wira uria turutite na inyui uhoro-ini wa ugima wa mwiri ni tuonete uria turahuranire na murimu wa COVID mbere ni undu wa kuhingura tigoni igikorwo COVID center